Najetikiria gunyite ugeni methanite ya mohoro gukuni kwa Muthingi TV umuthi akiri ni Jumapili ya tariki 5 mweri wa umuthi akiri ni Jumapili ya tariki ni wa 11 twikuhaririirie guku no ni mwihoko wakwa ati wi gutidia thayo ni ngai komukira metha-ini no ria kwa ni Maina wa mucwe no mbere ndaitana ikumenyithia uria gwagitia njitikiria tukoro kiamukira mamwe mamaria tukuhaririirie. Maria tukuhaririirie Hwaiini wa umuthi mutongoria wa bururi ndagitari na kurihwo kwa ene mugunda wa ndogo kundu gwikwo na ihenya nacio family makiria ya 200 kuma itũra-inĩ ria Kagirani kuhutio ni mũiyũro wa maĩ na ni kumana na mbura nene ĩraura gũkũ bũrũri-inĩ. Mimi nyuki sikisa nayo sana. Kwaja mimi nafuraha sana zikiniuma hizi. Zikiniuma nyuki. Wajua huwa akinipanda hivi kwa mwili huwa anataka niwapeleke mahali fulani. Nake mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagati kuma itũra rĩa Mathĩra-inĩ gũtiga andũ magegete kumana na ũhoti wake wa kũgucĩrĩria na gũthiĩ na njũkĩ ciĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Naweza toa nyuki mchana hata kama jua imewaka aje, nyuki nitawatoa tu. Na ngoroge kumenyithia ati umemerekia uyu ni uragukinyana na njira ya imwe kwa imwe ng'enda-inĩ citũ cia kinyanĩria. Facebook ni @Muthingi TV, YouTube otagwo ni @Muthingi TV, odo muna kure rureni rwa X ni @Muthingi TV. Twambie na ndeto kuma kure kaunti-inĩ ya Kiambu na ati munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua umuthi ni ikitie ritana kuri atongoria a Kiambu makorwo na urumwe na nigetha makorwo makiamukira motungata kuma thirikari nene. Maya mokite uriri gukoretwo na njikaikanio cia kiuteti kaunti-inĩ na kuria Paul Kimani wa Matangi na niwe governor arakoretwo akendekithirie kuhagurwo no riu munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua ni etitie giikaro na atongoria niguo kumacokanĩrĩria na kurehe thayũ thĩinĩ wa Kiambu na niguo kumikuria. Ni riboti andu kiharirio ni mwande gwitu Tiba cia wa Wanjere na no agituhingurira mutamburiko witu wa mohoro Jumapili ya muthenya wa umuthi. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua umuthi ni akunyitanĩire na etekia a kanitha wa St James Cathedral kaunti-inĩ ya Kiambu kuria akorirwo agiikia ritana kuria atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ makorwo na ũrũmwe. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra njũkanĩrĩro ĩrĩa ĩratumũkĩte gatagatĩ-inĩ ka MCAs na governor wa Matangi. Rĩu Gachagua akiuga Kiambu kwĩna thĩna na no nginya atongoria manyitane na makorwo na ũrũmwe nĩguo matware Kiambu na mbere. O akiuga nĩ gũkorwo na mũcemanio na atongoria othe gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũmenya thĩna wĩha na kũnina ngucanio icio kaimana. President ameniambia hatuwezi kubali hii kaunti yetu ipotee kwa sababu viongozi wanapigana. Hao viongozi wote tulichaguliwa one ticket. Nimewaita kesho ndio nijue what is the problem. We are all serving the people of Kiambu. Zote tulichaguliwa na tikiti ya chama moja. Sasa hii mapigano. Oho Gachagua ni ateterithitie uhoro-inĩ wĩgiĩ mĩario ya gũkorwo na kingpins na kũrĩa augĩte we ndarĩ na mahinda macio ma kũhũra ũteti kuona wabici yake nĩ ĩrĩ mawĩra maingĩ ma kũrutwo, hamwe na kuongerera atĩ muoroto wake mũnene nĩ gũteithĩrĩria president nĩguo thirikari ĩhote kwĩrũgamia na kũgacĩra. Rĩu akĩũria atongoria a Kiambu marongorerie kũruta wĩra na matigane na ngucanio nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere. I have no time or desire to aspire for any other office because ile kazi mimi nimepewa na rais Bishop, my day starts at 5 and ends at midnight. I have no time for that kingship nonsense. You know, sina hiyo time because mimi niko busy. Agithie na mbere Gachagua ni aikirie ndũmĩrĩri kuri andĩki a mohoro akimera matigane na gucabithia ndeto cia maheni. Ũũ nĩ thutha wa nyũmba cia mohoro kuga kuri na njatũkano gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri nake uria Gachagua na icera-inĩ rĩa mũthamaki bũrũri-inĩ wiki hĩtũku. Rĩu Gachagua akiuga we agwetha maendeleo gĩtwo nĩ president na hinyĩrĩria gũtirĩ na njatũkano ta ũrĩa nyũmba cia mohoro cirenda kuonania. Being driven by the media in the last 2 weeks. Oh, there is a problem with the presidency. Oh, rais na deputy ati they are not together. How? Our analysts cannot stay when there is no conflict. So they must create one for them to be relevant.
nĩarĩkirie na gũtetera thabarĩ cia president nja wa bũrũri, akiuga thabarĩ icio nĩ cia gwethera bũrũri ũthii wa na mbere hamwe na gũtigĩrĩra anake nĩ magũkorwo makĩona mĩeke ya mawĩra. Rĩu akĩũria andũ makorwo na wetereri kuona thirikari nĩ ĩraruta wĩra nĩguo gũcokia thogora wa mũtũrĩre thĩ hamwe na kũrĩkia tabarĩra iria ciatiganĩirio. Kuna safari hapo ya bure hata moja. Alikuwa Jerumani, akapanga kazi, nimeenda huko kufuatilia. Iko nafasi ya kazi ya vijana yetu 200,000. Vijana wetu wataenda huko kufanya kibarua. Ametoka hapo ameenda China, amepanga maneno ya barabara. Goes out of this country kutafuta. Kwa sababu ile tuko nayo haitoshi. Ile ushuru tunaokota haitoshi matumizi ya serikali. Handũ-inĩ ha Muthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wajere. Na tukitikana riboti yo rujitikiria gutwara imwe kwa imwe guhunguria nginya kuria kaunti-ini ya Mombadsa na neti mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩrĩire aikari a gĩcigo kĩa aikari a gĩcigo kĩa gĩcũa-inĩ nĩ akũmarahũrĩra sekta ya ũrĩmi ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya maĩ-inĩ kana nĩyo blue economy mashirithia ũtonga mĩena-inĩ ĩno. Ruto akoragia hĩndĩ igongona rĩa kanitha rĩrĩkĩkĩire Mama Waterfront kũrĩa oire kamweke kau gũtetera ciĩranĩro ciake, akiuga no kwa ihinda ikorwo igĩkinyanĩra hĩndĩ akĩhoya mũingĩ makorwo makĩgĩa na wetereri na ciĩranĩro ici. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Gĩcũa-inĩ gũkũ gwetwo mũndũ weciragia ũmĩago na ikono mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ igongona-inĩ rĩa kanitha rĩrĩa rĩkĩkĩire Mama Waterfront nĩrĩire aikari aya kũmariũkĩria sekta ya ũrĩmi gwĩtũkĩra kũrĩkio gwa tabarĩra citiganĩte cia ũrĩmi maya magĩũka rĩrĩ kaunti ya Mombasa ĩrahũthĩrire irio kuma na nja ĩndĩ ĩrĩ na ũhoti wa gũciarithia irio cia kũigana. Coast Province imekuwa net importer ya chakula, lakini hapa tuko na rasilimali ya kutosha kuzalisha chakula ya pwani na vile vile kuzalisha chakula ya Kenya. Tabarĩra ya Garana Kuranu ĩrĩa ĩtarĩ ng'eni kũrĩ andũ aingĩ, Ruto ugĩte nĩ matabanĩte igĩrĩro rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno ĩrĩa yakwamĩte, rĩu akiuga ĩno ya kũhũnia gĩcũa-inĩ arĩ nĩ ũndũ ũmwe na cia kwendia gũkũ wagi wa maĩ ũkĩrĩgĩrĩrwo kũninwo kumana na ndemu ĩrĩa ĩgwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 200. Mpango wetu wa Galana, na nimewaambia saa hizi tumekamilisha ile testing ya mambo ya mahindi pale, and we have got very positive results. Nayo tabarĩra ya buru ya maĩ ma gũteithĩrĩria arĩmi gũtabania ũrĩmi na njĩra njega ĩrĩa ĩrahũthagĩra ciringi milioni 10 o mweri kuona maĩ maragucagio na ndithũrũ. Ruto nĩ anyotorete aikari aya kuona tabarĩra ĩno ĩrĩhũthagĩra hinya wa kumana nĩguo gravity magĩtanywo kuongerera mũigana wa mũgũnda ũyũ kuma eka 5 gũthiĩ 20 cia gũtabaniria ũrĩmi wa mũcere. Ile maji ambayo tumekuwa tukitumia pump pump ya diesel, sasa tumefungua jana maji ya gravity ambaye haitakuwa tena inahitaji milioni 10 kila mwezi. Nayo bu ya mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno ugĩte ũnyitanĩri na atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩ magũteithĩrĩria aikari kwĩgwatĩra title deeds. Kwa mũhiano arĩ nĩ mathikuota akwa buru mũgũnda mũigana wa eka itakũnyihĩra 1,000 gũkũ budget-inĩ, akiuga nĩ igithĩtie mũigana wa makĩria ma ciringi bilioni 1 gũteithĩrĩria gũtuithania mbĩtĩka cia mĩgũnda bũrũri-inĩ. Mbia vile ahadi zote tunatimia. Nafikiri hata sisi kama viongozi za zingine tunatoa ahadi lakini hatujapangia vile itangojewa. So ndio tunakuwa tunapata matatizo upande moja kama viongozi kuzitimiza, upande mwingine kwa wananchi wakingojea zitu. Kuna rĩu nĩ abatithĩtio rĩtwa rĩa kwĩranĩra ciĩranĩro itakinyanagĩra. Ruto nĩ athingatĩte a Kenya kũmĩrĩria na kũgĩa na wetereri kuona ciothe nĩ igũkinyanĩra. Ngeni nasema hata siku na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ magana merĩ nĩ ihu na hathara nene ũũ nĩ kumana na mbura nene ĩragĩthiĩ na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu aikari aya maraikara na haha kumana na
Maraikara na hao makiuga maya guthie hathara makiria wona yathi na mbere na kura riu makihoya thirikari kuingirira na kumateithĩrĩria na njira o yothe iria mangikorwo nayo. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Ambapo mvua imekuwa ikinyesha for the last 3 days, na hata ikiwa kunasemekana hakuna El Nino, hapa kwetu tunaiona kumenyesha for the last 3 days na maji iko kila pahali. Mashamba yetu sasa, chakula zetu zimeanza kuoza na mabarabara zetu sasa zimefungika kabisa na maji, na tunaomba usaidizi kutoka the national government wakuje watufungulie hii maji ndio at least mabarabara zetu ziache kuharibika. Babu, kulingana na maubire the area is completely flat, na sasa kulingana na zile jia wakati mababa zetu walikuwa wanapewa hii mashamba, zile jia maji ilikuwa inapitia haziko kwa sasa. Wazazi wetu na pia watoto wetu na wale wazawa wamepata kujenga na kulima. So hii mvua ikiendelea, kwa shamba hakuna kitu tutapata. Kama venye mnaona viazi tayari hiyo imezama, boga ndio hiyo. Tunalilia serikali kuu. Boma kama 3,000 imejaa maji. Hali ni mashamba kidogo kidogo na tuko wengi na iko na familia kubwa. Hapa karibu tuko na shule ya secondary. Hiyo watoto wanasubulika kila asubuhi. Wanatoa viatu, wanaingia kwa maji kila siku, hata sijui kama watasikia hiyo elimu. Pia mazao ambayo yako kwenye shamba imeanza kuoza, na pia hata wale ambao wako na mazao wanaweza uza pia imeanza kuharibika kwa shamba. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba tupate msaada kutoka serikali kuu, kwa sababu sasa hii imepita ile kazi ambayo kaunti inaweza fanya. Ijapokuwa kaunti itafanya ile kitafanya, lakini hii msaada unahitajika kutoka kwa serikali kuu. Tauni ya Githafai ni tauni ambayo tulibahatika kupata lami. Saa hii tunaongea imeanza kusombwa na maji hiyo town, kwa sababu drainage haikufanywa vizuri na haikumalizwa. Kwa hivyo tunaomba kwamba katika maisha yetu tumekuona. Na mũndũrũme ũmwe kuma mwena wa Mathare-inĩ gũkwarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩamakitie aikari aingĩ a kaunti ĩno kumana na ũhoti wake wa kũgucĩrĩria ũndũ ũmwe na gũthiĩ na njukĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie akorwo akĩmathĩra ũboco na njĩra ya raithi. Nĩ riboti ya mwanya ĩrĩa tũkĩharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ wa Irimũ wa Kimani. Magethithimũkwa na aingĩ matiendaga kũigua cia njũkĩ kaimana, no indi Stanley Gaitho uyu nĩ mũndũrũme wa mwanya amu no tũmwĩtire mũrata wa njũkĩ. Matikinyitane ũguo moko na arĩ tũmĩatũ tũiganona igwa gende wa Murang'a mũigwi wa Murang'a. Stanley Gaitho nĩ atigĩte tũnua twa aingĩ twathamĩtio ta thubana nĩ ũndũ wa ũhoti wake wa mwanya wa kũhota gũikarania na njũkĩ, ũndũ ũrĩa amenyire ena ũhoti waguo miaka 9 mithiru. Nilianza kitambo hii kazi nikiwa na miaka 9. Hiyo ni talanta yangu. Kazi yangu ni ya kuhamisha nyuki mahali wako, haya kutoa asali kwa mizinga. Kama nyuki wamekatalia kwa nyumba yako bado naweza toa, kama wamekatalia kwa mti naweza toa, kama wamekatalia kwa shimo bado naweza toa. Etekia kana urege uyu atwaranaga na njũkĩ cia mwĩrĩ wake ta mũndũ na mũrunawe. Tajama ndire ha gũcigĩkĩra njũkĩ ici. Rĩu gũcitwara kũ? Rĩu niĩ no ndĩcine kĩũmbũ ũguo ta ndikĩrĩ na mĩatũ. Atigĩkora mũndũ ũngĩ. Aca citigũthiĩ kũũru. Kuma njũkĩ iria ciagagagia andũ mĩciĩ-inĩ yao nginya njũkĩ cia mĩtĩ-inĩ ciothe gũtirĩ imũcagũraka. Ici arĩithĩria makũnia-inĩ nĩ ũira mũiganu atĩ ũyũ ndarĩ ũthũ na njũkĩ. Niuma nyuki. Wajua huwa akinipanda hivi kwa mwili huwa anataka niwapeleke mahali fulani. Akinipanda hivyo naweza toa nyuki mchana, hata kama jua imewaka aje nyuki nitawatoa tu, nitawahamisha. Hata sifaagi hizi nguo za nini za kutoa asali.
Venye tu niko sawa. Naenda kwa mizinga venye niko. Thutha wa gucererwo ni MCA wa wadi ya Kigumo Caroline Werimo na CEC wa Murang'a Ndagĩtarĩ Kĩrangai Kamau, riu kwina mwihoko wa kurithia njuki na kwigwatira uboco kumana na uhoti uyu wake wa mwanya. Nimekuja kutembelea huyu kijana mwenye alikuwa na sabaha kwa mitandao jana, akitaka usaidizi wetu haswa sisi wanasiasa wenye tumechaguliwa katika hapa Kigumo. Kwa hiyo mimi nikasema kwa sababu ni kijana namjua kutoka kitambo, kuna wakati alikuwa ameniitisha usaidizi nikampatia usaidizi. Nikasema nitakuja hapa nijione ile usaidizi ambao ndio tu kumpea vitu nimtumanie, alafu sijui aka anafanya hii kazi namna gani. Kwa hiyo Ngiribotera Muthingi TV, Getwo Wairimo wa Kimani. Nao arimi a macani kuma itinga-inĩ rĩa Kang'aita maugĩte matikwendia macani mao kumana na ikinya rĩa itinga rĩrĩ rĩa kũmarenga kilo ya macani kuma harĩ o kĩondo. Kĩenderio-inĩ kĩa macani gĩa Kĩirũngũ, arimi mũthenya wa ira nĩ marakorirwo makĩrũrũngana na kũrĩa macani mao na Karani makiuga itinga rĩrĩ rĩgwĩtĩkĩra kwaranĩria nao na kweheria ikinya rĩrĩ rĩa kũmarenga kilo ya macani indo-inĩ kĩa macani. Ng'endo wa Njogu no tuharĩrĩirie riboti ĩno. Banda-inĩ ya macani ya Kĩirũngũ ĩno ĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, ũmũthĩ thũgũrĩ ya macani nĩ ĩrũgamĩte thutha wa arĩmi kũrũrũngana makiuga matikwendia macani mao. Arĩmi aya arĩa nĩ itinga rĩa Kangatia marambĩrĩirie na kũhingĩrĩria itinga na maraingata ndereba na Karani makiuga makahingũra nginyagia rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ ũgetĩkĩra kwaranĩria nao. Kũringana na arĩmi aya, hau gabere mararengagwo ngiramu 500 harĩ ikũnia rĩa macani, ĩndĩ kwambĩrĩria mũthĩ wĩira mararengagwo kilo 1 harĩ ikũnia rĩa macani. Kĩndũ kĩrĩa kĩrakarĩtie mũrĩmi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo tene tukigurura macani turarengagwo ngiramu 5 o kĩondo. Turarwa atĩ mbura nĩ ĩroirire, rĩu tũgũcoka kũrengagwo kilo 1 o kĩondo. Akarĩtie arĩmi aya atĩrĩrio makiurĩrwo nĩ mbura magĩtua macani, ĩndĩ kũrĩ na andũ marenda kũmahũthĩra ũru na kũmaiya macani mao. Tatũ tũratũrengagwo ngiramu 5 o kĩondo rĩ, atĩ tondũ cai wĩna maĩ rĩ, tũgakĩũria mbura tĩ hĩndĩ yambĩrĩria kuura ĩtũraga yuraga. Rĩu mũrĩmi aroiga atĩrĩrĩ, cai ũthiĩ na mbere na kũrengwo ngiramu 5 iria tũraga arengagwo no ti kilo 1. Arĩmi aya mugĩte matiramenyithĩtio mũbango ũyũ wa kũmarenga kilo ya macani, ĩndĩ maramenyire thutha wa gũthima macani mao kũrĩa marakorire ikũnia rĩrarengwo kilo 1. Na twĩra gũka gũtũrenga kilo 1 matinamenyithia kamĩtĩ ciũke citwĩre na centa nĩ megũtũrenga kilo 1. Turacokire kuona nĩ tũrengetwo thutha wa kwendia ndũĩ majani. Nĩ mokĩrĩire ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ rĩa Kangatia makiuga maranĩrie nĩ maranga megũthiĩ na mbere na kũmarenga kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ. Ona rĩu tũtirĩ thĩna ona korwo manager ũcio nĩ okĩtwĩre atĩrĩrĩ tũrabangire ũũ nĩ ũndũ wa no rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrarĩ na ndũĩ twĩtĩkĩre kana tũre gũtikĩrĩ. Nakuo banda-inĩ ya Kei namba 11 mwena wa Thaita, mbica no ta ĩno, ĩndĩ gũkũ arĩmi matirĩ marendia macani ma mũthenya wa ira, makĩhĩta matigwĩtĩkĩra macani mao mendio na matigwĩtĩkĩra makorwo makĩrengwo kilo 1 harĩ ikũnia rĩa macani. Kilo 1 tũtigũtinio ona kwekwa atĩa na nĩko tũmingĩrie nginya ngari. Arĩmi aya maihũrĩtwo nĩ matũkũ ya mugĩte matikwendia macani mao nginyagia rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Kangatia ũkaranĩria nao na matigwĩtĩkĩra kũrengwo kilo ya macani. Twĩre ma director meitũ nĩ matũkirĩrĩria angĩkorwo cente icio factory ringĩ ĩtiratinio kilo nĩkĩ no kangĩita. Andũ-inĩ ha Muthingi njĩtagwo Ng'endo wa Njogu.
Na twabe tuikirie ro hanini ndugakorwo githiora mitambo ni amu ndiracokereria na maya na mangi maingi. Looking for an office space? 4th Avenue Towers is a professionally designed 25-story executive office that is conveniently located at the heart of the medical and legal suburb within community area. The office is easily accessible from both Valley Road and Ngong. Professionals and business people now have the opportunity to own a premium piece of office space, the optimum choice for the modern professional. Key utilities include 24-hour security with CCTV surveillance, high-speed internet access, ample and secure parking, high-speed elevators, power backup generator, open rooftop and a restaurant. 4th Avenue, an amazing product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. Ore murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja ithano mugwanja igiri ithatu ithano inyanya kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Nestled in the quiet and serene neighborhood of Makutano, just 2.8 kilometers from the Tarmac Road lies Alpha Meadows. This is a controlled gated community where you can build your city, home, or purchase for investment purposes. If you are looking for a place to call home, full of peace and quiet with magnificent views, then Alpha Meadows is that place. To book a plot, call 0723 979797 or visit us on 4th Avenue Towers along 4th Ngong Avenue off Bishop Road. Alpha Meadows is a product of Fusion Estates. Fusion Estates, your land ownership partner. Na gitio kinene ngunyite ugeni o rigi methanite mohoro na tukithii na mbere ni ati thirikari ya Kenya Kwanza ni yambikite mitaratara ya kuriukia iganda cia babak kitaro-ini kia Nyanza. Uu ni kuringana na minister wa ukinyanĩria wa uhoro Eliud Owalo uria wiranĩire gwakwo kwa iganda cia gũthara hari mumera uyu. Owalo akwaragia hindi igongona ria kanitha itũra-inĩ ria Manyata gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kisumu. Maya magiuka o rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza irehereire iganda cia cukari kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ mathire maria marakire namo. Reke twamũkĩre riboti ĩno.
inaonekana kopolo tunageu kumjome sai tongabana makana kwa mkoa watakayo bali kumjome sai maana kumjome sai kumjome sai ya kumjome sumi kwa mandolo gedo mito wali ndio kwa mgozo ndio yeye hiki kumjome sai ni kana kwa ndolo kwa mrumungoge ya sababu wewe inaonekana kopolo sikingine ulimotelo wewe wote ni kani Yesu okaye akera kani okaye nalo ikaenda mtego ikaenda mario bini iko katika maziwa dumuli oge kile kumjome sai bele kana mana kimoro para okuno bimba chigni kidala kimoro mara so pele kidala kisikao ya sai ngema Nesema ni cheko, nesema duo, nikao kumba mara ngombe kindu hiko, mane sakyo wale wala mane. So I'm appealing to the women members of this church to constitute themselves into cooperative societies and enjoy economies of scale and pursue those monies so that they can get involved in gainful economic activity. 2, in this region we have got a feasible, tangible economic development agenda. Before the elections, we had got the bottom-up economic forums where our leadership held consultations with the people of Nyanza. And based on that, we subsequently developed an economic blueprint which has got very, very, very clear interventions in the area of agriculture, for example. The debts which were owed by the sugar companies have all now been written off. The president has already pronounced himself on that. We are going to bring in private sector investors to pump money into the sugar companies so that those companies can be revitalized. Farmers areas settled, employees areas settled, new plant brought in so that those factories can attain optimal capacity utilization again for the benefit of the local communities. We are going to revitalize cotton. Cotton used to be a major cash crop in this region. We want to do that again so that places like Siaya, which were known for cotton production, can again pursue cotton as a cash crop for purposes of economic development. And we will have gineries, cotton gineries in each and every one of the counties within Nyanza. In the fishing industry, already the president came to Kanohia and commissioned the Kenya shillings 3 billion Kabonyo Fish Training Institute, where our fishermen are going to learn modern fishing techniques. But as a government, we are going ahead to establish fish landing sites along the beaches, starting from Musenge, Wichilum, here in Kisumu, Kidu Bay, Homa Bay, all the way to Mohoro in Migori. We are going to have fish landing sites so that fishermen can have modern techniques of fish processing before they export the fish or sell the fish elsewhere. The problem, one of the challenges we have been having is that we don't have refrigeration facilities. That problem now is going to be fully addressed under this government of President William Ruto. Na jitikiria riu ngorogi gutonyia kuria kaunti-ini ya Naikuru na ni ati ruhonge rwa uthurimi wa migunda nirwo NLC ni ruthingatitwo kuingirira katakati mbitika cia uramati wa thibitari wa Memorial na uria uri kaunti-ini ya Naikuru. Thibitari uyu ukoretwo rungu rwa andu kiumbe kwa makiria ma miaka igana rimwe ria imwe riu wirigirirwo kuhiukio uramati waguo ni thirikari ya kaunti ya Naikuru na niguo gukorwo ikigacirithia mihango ya urigitani thiini wa thibitari uyu. Wairimu wa Kimani ena riboti ino. Thutha wa thibitari uyu wa Memorial gutwika ni ukuoyo ni thirikari ya kaunti ya Naikuru, riu ni kugite na ngucanio na makiria ya mugunda wa thibitari uyu guku mubunge wa hau gatene wa Bahati Onesmus Kimani Gojiri akiuga ndereti ino ya thibitari uyu ukorwo uri rungu rwa thirikari ya kaunti ni iraikia hatikaine arwaru na makiria ma aruti a wira na magana mere a thibitari uyu. Na hawakufanya mkutano hata kuita wenye wagonjwa hawa ndio wagonjwa wapange hii watu watapelekwa hospitali na gani. That is impunity, and I want to tell my president in this Nakuru there is a problem. I have been saying that. Hawa wazee wamesumbuka for 40 years. Nyakenywa Lali Nyakenywa kutoka Lali na Kenywa
walikuwa na shamba wamenunua Surai eka 8,000 wamenunua kwa pesa zao zikuwa allocated. Gojiri neugete itua riri tirage gatiba guku akioretereria afitha munene wa kaunti ya Nakuru hari kuingirira mihango ya uramati wa migunda, akiongerera ati thirikari ya kaunti ndiri na kihoto ya ugai wa mugunda uyu uria urerikana wagurirwo ni gikundi kia Larinya Kinyua mwaka-ini wa 1975 na thutha-ini ugikorwo wi wa gikundi kia Ruyo Bay. I want to ask the Susan governor, na nauliza rais hata wewe uelewe hii maneno. Susan ni governor, ni MCA, ni national government. What is this? There are 3 arms of the governor na mambo yake. Mambo ya national government, ya mambo ya mashamba na nini. How are you na hii maploti yao ndogo ya centers? Hiyo ndio juu yao. We cannot have somebody dictating kila kitu. Muthondeki uyu wa mawatho wa tene neugete ati mutongoria wa mbere wa bururi Jomo Kenyatta mwaka-ini wa 1907 ni arikitie kuheana mwerekera wa uramati wa thibitari uyu haria gicunje kimwe giatigiirwo kuri rungu rwa andu kiumbe na kiria kianeanirwo kuri thirikari nene gicungiririo guciarwo gwa thibitari wa Annex. Mzee Jomo Kenyatta aka walk in kwa sababu wazungu walikuwa ameenda malkia wachache. Akasema igawanywe mara ngapi? Mara 2. Memorial Trust Hospital ibakie na kaportion kidogo. Naye pande nyingine Annex ikuja kwa serikali. Ili watu wapate alternative ya kutoka medical, they can go Annex, then from Annex they can go Memorial. Wiki hetoku muthenya wa gatano thirikari ya kaunti niyo ire thibitari uyu na kuhinga makiuga ati mugunda uyu ni wa thirikari no ti wa andu kiumbe. Only trust one person, the president. Executive order, Your Excellency. If we bambo ni kugawanywa, Memorial ibaki na yake na watafute trustee wazuri. Annex ichukuliwe na county. Gerifotera Muthingi TV geto wairimo wa Kimani. We the Kenya and we pray for our president. Kuma kuria kaunti-ini ya Nakuru jitikiria riu guhunguria nginya kaunti-ini ya Machakos na ni ati andiki a mohoro kuma nyumba cia mohoro citiganite ni matafanite mucemanio wa thikũ 3 kaunti-ini ya Machakos niguo guteithiriria kurwa na murimu wa mukingo kana HIV uria maugite ati ukiringithania na miaka iria ingi ni ukoretwo ugithie thi indi ni maikitie ritana kuri aikari a kaunti-ini undu umwe na bururi uyu makimahoya kunyita itemi hari kurwa na murimu uyu na kuhukia kaimana Ng'endo Hachugu ena ici makiria. Ona gũtuĩka mũigana wa andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa mũkingo nĩ nyihĩtwo kĩringithanio na mwaka wa 1984 kuma milioni 2.4 nginyagia milioni 1.4 mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ na bata wa kũrũa na mũrimũ ũcio makĩria, kũrĩa ũndũ wĩkĩrĩirwo nĩ andĩki a mohoro kuma nyũmba citiganĩte cia mohoro hĩndĩ ya mũcemanio wa thikũ 3 wa kũgitĩra mũrimũ ũyũ ũrĩa ũtabanĩtio kaunti-inĩ ya Machakos. Significantly, it is important for us to note as a nation, since the first case of HIV was detected in 1984. Akiaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya mũcemanio ũcio, mũrũgamĩrĩri kanjũ-inĩ ya gĩbũrũri ya kũgitĩra mũrimũ ĩno mĩrũrũ Mr. Edwin Kimtai augĩte atĩ ona thengia wa namba ya mũrimũ ũyũ gũkorwo ĩkĩnyihanyiha, gũthutũkanio kwa andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũcio nĩ kũrehete ngumo njũru sekta-inĩ ĩyo. This is a relationship that will not end today. We'll continue engaging each other from time to time. Edward ongereire atĩ thirikari na anyiti itemi matiganĩte nĩ marageria ũrĩa wothe mangĩhota kũnina mũrimũ ũcio ũrĩa ũnyihĩte kaunti-inĩ imwe, kũrĩa ũrĩtie thirikari cia kaunti kũnyitanĩra na anyiti itemi nĩguo kũheana kĩgĩna gĩa kũnina mũrimũ ũcio. You are aware as the media houses that we started a very robust program under the triple threat, and one of my colleagues will still address that, and we are seeing positives coming from that end. Oho nĩongereire atĩ muoroto wa thirikari nene nĩ kũnina mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ kaimana ũgĩkinyanĩria mwaka wa 2027, ũndũ ũrĩa ũrabatara kĩyo kĩnene kũrĩa andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩ arĩa marĩ gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia mĩaka 39 na marabatara kũrũmbũiyo kwa mwanya nĩ aciari kana arutani. Where we are now is not where we were the past few years. We're looking at other key interventions that we can be able to take forward.
prevention then encompasses everybody, and the media is then part of that. Uhoro ta ucio niguo wekirirwo ni murugamiriri wa tabarira cia uteithania wa kaunti Mwangi Douglas Bosire, uria ugite thirikari ni huranite na murimu ucio gukinyaniria gicunje kia 47% kuria augite andu aria mari na murimu ucio ni manyihite na makiria ma andu 200,000 na andu aria makuite kumana na murimu ucio ni 18,000 mwaka-ini muhituku. Ugite ati ona gutuika muoroto wa thingima ni kunina murimu wa mukingo gugikinyaniria mwaka wa 2030 oro mundu no nginyanagia anyite itemi hari kuhurana na murimu uyu. We might fall into a situation where we think AIDS and HIV is no longer a threat, but based on the numbers that we have demonstrated to you today, we see that we are doing well on the battlefield, but still we have not won the war. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Na riboti yo kuma na Ikuru rĩu njĩtĩkĩria ngoro ngĩkũhungure nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ atĩ atongoria a ndini monekanĩte kũnyita na njĩra nene ikinya rĩa thirikari rĩa kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na njũi cia ibango na iria ikoretwo igĩthũkia mĩtũrĩre ya ayuthi aingĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Deliverance Church of Kenya Dr. Kariuki nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũthũrima iganda iria ithondekaga njohi kuona kũrĩ nacio ikoretwo igĩkungia wara na gũthondeka njohi nganani na iria irathũkia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ nyingĩ. Reke twamũkĩra riboti na kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tukuga gukoretwo kwina challenge ya mwena wigie imwana cietu na athuri etu nundu wa ndeto cietagwa pombe haramu, njovi mthuku na makiria bangi na drugs ino itembega. Na nengiuga number 1 watho wikuo na watho ni enough wa kuishini woko Mount Kenya ri nikuo gwatangetirwo tene nigetha anake aitũ maninwo na maninwo tondu wa kuheo njohi na ndawa cia kurevia. Riu ri maitho maitũ matangĩhingũka tuone atĩ nĩ ithuĩ twarorirwo kuma na kĩambĩrĩria nĩgetha twanjirie kũhũrana na ũhoro ũcio. Ithuothe mũndũ ũreciria wega twagĩrĩirwo nĩ kũnyita deputy president guoko na tuge tũkũrũgama nake nginya njohi ĩthire, ĩyo njohi ĩrigwo gũkũ ĩthire wa Mount Kenya. Mbuge failure ya gukorwa implementation ndirekĩka wega nĩrĩo ũrakora bado challenge ino gũkũ Mount Kenya na ndirauma, na ningienda kuga nĩ thirikari ku deal categorically na andũ arĩa mendagia njovino nthuku. Barabara ukora anake maikarĩte ikundi, atumia nĩo marendia indo thoko, atumia nĩo mararuta wĩra, no anake maikarĩte oro ũguo boa nĩ tondũ wa kĩĩ? Nĩ mathũkirio nĩ njohi. Mũndũ wothe endagia bangi ndarĩ bagogoti, mũndũ arĩa mendagia njovino ino nthuku matirĩ bagogoti, wana tunyamu tuthu wothe thogwa twe counterfeit. Ningienda kuga thirikari nĩ korwe igĩka part yayo gwakisha nĩ deal na ndeto ĩno. Kũngĩ na kuonia atĩ makĩria mbeũ njĩthĩ makĩria ya 300 nĩ magunĩkĩte na kothi cia ũrugi iria itanya-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria gũcihũthĩra na gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Nĩ kũgerera mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thukuru wa Zoari ũnyitanĩri na anyiti itemi angĩ nĩ hĩndĩ ya kũmahumba thutha ya kũrĩa mathingatĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko kuona cirĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ikĩringithanio na kothi ingĩ. Tũmũkĩra riboti ĩno. Siku ya leo ya graduation iendelee. Majina naitwa Alex Maina. Mimi ni Chief Officer Resource Mobilization Nakuru County Government. County Government of Nakuru. Zoari Institute ni our partner. Tumepartner na hii Zoari Institute through the Office of High Excellency the Governor. Ndio tuweze kupatia watu wengi skills in our community, kwa sababu tumejua kwamba hata mama akipata an extra skill anaweza jua kupika keki na aweze kusaidia watu fulani na apate biashara pale nyumbani. Frederick Mwangi ambaye ni Head of Department katika shule ya Zoari Community Training Institute. Leo tuko hapa katika graduation kwa wale ambao walikuwa wanahitimu katika haya masomo, wameweza kusoma kwa muda, waweze kujiendeleza. So hii imewasaidia pakubwa
na itawasaidia pakubwa kuweza kupiga hatua mbele, na haswa wakiangazia kazi na mahali palipo na pesa, wako na uwezo wa kuenda kupata ajira, kuanzisha outside catering companies. Hizi skills dogo dogo, huu ni wakati wa kuziheshimu. Najua kweli watu meheshimu shahada na mambo mengine makubwa katika nchi yetu, lakini huu ni wakati mzuri pia tuanze kuheshimu hata hizo skills dogo za upishi, za the service industry, mechanical wa gari. So mtu asife moyo. Yale masomo tunaya design kana kwamba tunataka kuhakikisha watu wanaweza kujinufaisha nayo kwa kujianzishia kazi zao na pia kuajiliwa. Kwa majina ni Lewis Otwani. Mimi ni mwanafunzi kutoka Njoro Egerton. Tunafurahia sana kwa Zohari community kwa mengi ambayo mmetuletea. Nashukuru sana. Patricia Maina. Tumefurahi kukuja huku, tumegraduate, tumesoma kupika na hope saa hii tutapika machakula, tutapika chakula mzuri. Na riboti yo ni gututwara twambe turikirie oro hanini bakorwo githikura na mune twacokereria na maya na mangĩ maingĩ. Looking for an office space? 4th Avenue Towers is a professionally designed 25-story executive that is conveniently located at the heart of the medical and legal services square within community area. The office is easily accessible from both Valley Road and Ngong Road. Professionals and business people now have the opportunity to own a premium piece of office space, the optimum choice for the modern professional. Key utilities include 24-hour security with CCTV surveillance, high-speed internet access, ample and secure parking, high-speed elevators, power backup generator, open rooftop and a restaurant. 4th Avenue, an amazing product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. Nestled in the quiet and serene neighborhood of 2.8 kilometers from the Tarmac Road lies Alpha Meadows. This is a controlled gated community where you can build your city, home, or purchase for investment purposes. If you are looking for a place to call home, full of peace and quiet with magnificent views, then Alpha Meadows is that place. To book a plot, call 0723 979797 or visit us on 4th Avenue Towers along 4th Ngong Avenue off Bishop Road. Alpha Meadows is a product of Fusion Estates. Fusion Estates, your land ownership partner. Ure murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera 0777 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya.
Kunyitio geni na riu reke tukorwo tukirongoreria riboti ciĩgiĩ mathako uria makoretwo magĩtabanio gũkũ bũrũri na twambĩrĩrie na riboti ĩgĩmaine na mũthako wa kũrũa ngundi. Na timu ya mbirarũ cia KDF nĩo mahotanĩte mũthako-inĩ wa gũikia ngundi ũrĩa ũrakoretwo ũgĩtabanĩrio kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya. KDF marahotanire na point 26 makĩhota kĩrabu kĩa maabitha a borithi arĩa mararĩkirie marĩ a kerĩ na point 25. Coaches, nishauri kocha wa Nairobi wote tufanyeni kazi hiyo. Bukini na bali, boxing na bali. Kama leo akipata Siaya kwa finals, bukini na bali. So maboxa na mimi najua hapa mbele mambo yanakuwa sana, mambo yanakuwa sana. Kwa sababu mimi najua serikali ya William ni serikali poa. Acha naitetea kwa sababu najua itakuwa kwa mbele. Kuna mazungumzo mbili tunazo na gava, mambo ya press money bado kama waboxa na ile ya motivation. Model sabuki. Tutapili before na kushukuru sana. Naguo mũthako-inĩ wa kũgũtha golf kana golfing nĩ atĩ Caroline Nyalinda nĩwe mũhotani mbĩtĩka-inĩ cia East African Golf ikereka rĩa 13 ikereka rĩa 16 iria iratabanĩirio kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa golf Nyali kaunti ya Mombasa. Caroline arahotanire na points 44. Augĩte atĩ ũhotani ũcio nĩ rita rĩake rĩa gatatũ mbĩtĩka-inĩ cia golf iria ikoretwo igĩtabanĩrio mwena-inĩ wa Nyali gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Winner, who played off a handicap of 26 and scored some ridiculous 44 points. Caroline Nyarende. My name is Caroline Kerubo Nyarandi. I'm a mother of 3, married to a Mr. Nyarandi. Well, it was not an easy thing, but I thank God and I thank my Mr. Karamu, who taught me how to play the game. I appreciate it so much. It was not an easy thing. My football, well, they were tough. Dr. Koi and Dr. Omara and Mariga, they were a good team. I'm going to prepare that every day that I'm going to be playing the game every day so that I can still keep on being a winner. And sure enough, for the last 3 weekends, I have been leading. We had the Krima golf, and we also had the last weekend, we also had another one, and I was still the winner. So this one, I just won. Caroline Nyarende. Caroline, you can decide to give the test to him if you want. Caroline, you can give a test to the gentleman. Na njĩtĩkĩrie rĩu ngũrongoria ligi nene ya thĩ kana nĩyo Premier League no ngũmenyithia ũrĩa na ngũmenyithia ũrĩa Ngeretha maũndũ marakĩhanaga ta ũũ. Manchester United marahotire timu ya Fulham na bao 1-0. Manchester City marandĩkire maumĩrĩra ma kũgegania thutha wa kũhota timu ya Bournemouth na bao 6-1. Burnley marahotwo na bao 2 nĩ timu ya Crystal Palace, nayo timu ya Arsenal marahotwo nĩ timu ya Newcastle na bao 1-0. Brentford marahota timu ya West Ham na bao 3-2, nayo timu ya Sheffield United marahota kĩrabu kĩa Wolves na bao 2-1, nakĩo kĩrabu kĩa Everton marathiĩ kabati kwa bao 1-1 na timu ya Brighton.
Na ngatho cia mwanya kuri wetikira gutwarithania nanie kuma riria ngwambiriire gutamburukiria mutamburuko wa mohoro maitu muthenya wa umuthi kuma riria cikihandire thaa imwe na ni mathaa mangi manie gutiriha mohoro maitu ithaa-ini riri ngumenyithia ati ngucokeria ngatho kuri we wakorwo kiarania nani kuria mwena-ini wa Facebook, Twitter undu umwe na YouTube wakorwo gitwirorera. Ngatho cia mwanya na Ngai kwendithiria mahinda mega nie waikorwo nani riakwa ni Maina wa Mucwe. Ngai akurathime na urogia na utuko mwega.